17 ritore mpesa ryo kule kiumira Mase Dubi Kamau ni ndakoroge kurehera tabarira muthenya wa umuthi ritore akona wa bui wishugo ngoroge kodithiria wiroreri mwega Kameme TV muthegi wa ruriri. Cheza kama wewe na cheza sita. Wihotanire nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kume 1 nginya 6. Ikira muigano wa beti yaku kuma 50 tu wihotanire nginyagia maita 5,000 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675# uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 ndagathake. Thaka na uigirereki. Itangatho riri nirihitukie ni BCLB. Kuma Kirinyaga, Kiribiruiru, Kianjahi, Mutaburuko wa Nyandarua, Orerorera Kameme TV. Amukira ngeithi ciakwa utuko wa umuthi mwirori mwende wa Kameme TV haria hothe uranyamukirori muthenya uria turakungwira kana twatira tugikungwira muthenya wa maithe niguo Father's Day. Happy Father's Day kuri we haria hothe uretwo baba ti wira muhuthu wa gwitungumania kwihorithania ugimathira ciana ciaku na nigwenda ukorwo kiaraniria nani kuria nenda-ini citu Kameme TV Kenya Kameme TV Kenya kuni Facebook na Twitter ukorwo gikinjira mamwe ma mathina maria makoragwo magumeire maithe muno ni athukumaga uguo gakora we urikia kurera niwe ningi warekererio gikuyu akiuga mwathwo ni nda akiritwo ni mwathwo ni ithe mundu mukoroku no ngikatia ona ithe angimwira haria ni hena irima no ni ekwiritwo he kindu kihithitwo gutiri undu atangika ni wega tutuike andu mategutongorio ni nda no koroku reke tuone mamwe ma maria tukuhaririirie. Maya ni mamwe ma maria tukuhaririirie thiini wa mutaburuko wa mohoro utuko wa umuthi. Ciama ithatu cia ruti wira ruhonge-ini rwa magoti ni irugamitie motungata macio kwa ihinda ria thikũ ithatu cikienda ugitiri wa igoti gatagati wa mendekithia mangi makinyanirio. Timu ya mubira wa maguru ya airitu athe wa miaka 17 kwigwatira tigiti wa FIFA World Cup ya under 17 thutha wa kugutha Burundi na bao 2 gwa kibugu umuthi. Mendekithia mawatho wa kigina wa mwaka wa 2024 guthie na mbere na gutungia uregani munene riri kamiti ya kigina ya bunge itanyitwo gutemania riboti ya bunge-ini kiumia giki. Na ngwataniro ya ene nyumba cia gukomborithia kwanira nyongerera ya marĩhi ma nyumba na gĩcunjĩ kĩa 25 magikinyanirio ũndũ ũyũ nĩ kumana na nyongerera ya indo cia waki.
Orege mwirori mwende gakunyita ogeni njitagwo Njoroge wa Kimani mwathiriri na njira ciiko ni Nyambura wa Musha na tukiambiriria mwirori mwende ni ati ciama ithatu cia aruti wira ruhonge-ini rwa magoti ni cirutite mukana wa kurugamia motungata macio kuri muingi thiini wa thiku ithatu ciukite magiteta mendekithia maria maheanite makoro makinyanirio ari ni hamwe na gukorwo makigacirithirio ogiteri kuria ruhonge-ini rwa magoti one kurumirira kuragwo kwa mucirithania Kivuti kuma igoti ria Makandara uria arawarathirwo ari wira-ini wake. Mwandiki witu wa Ngui wa Muiruri ni uratwambiriria na riboti ino. Thiku imwe tu thutha wa mucirithania wa igoti ria Makandara Monica Kivuti gukua kumana na nguraro cia rithathi thutha wake gutharikirwo ari wira-ini wake kana gakiumia kihituku, riu ciama ithatu cia aruti wira ruhonge-ini rwa igoti ni mokireire ndeto ino na kurogamia mihango yothe magoti-ini kwa ihinda ria thiku ithatu makienda mendekithia mugwanja makinyanirio hari kugacirithia riera ria uruti wao wa wira. Ciama ici cianĩrĩire tariki 19 nginyagia tariki 21 mweri uyu gutire wira ugakorwo githie na mbere magoti-ini niguo kuhe ruhonge rwa cirithania SRC bunge thirikari na honge cio gitiri mweke wa kwaraniria na gukinyaniria mendekithia mao. Judges, the magistrates, kadhis, registrars, deputy registrars, judicial staff will stop providing services from the 19th day of June 2024 to the 21st day of June 2024, both days inclusive. Some minimum measures must be put in place for the safety of our working environment. It's now apparent that makeshift courtrooms and crammed up spaces used as courtrooms are unsafe and cannot be continued. Na kungikinya thiku ici ithatu gutire ikinya rigukorwo ritacukitio o maugite matigukorwo na thina kuongerera ihinda nginyagia marumbuyo na uguo ni kuga a Kenya maya gukorwo matekuona motungata megie magoti guothe bururi-ini. Ni turahe Wanjiku kihoto no riu ri kihoto kiu kiroka at the expense ya mioyo itu ni igana mekuragwo nigetha tuiguo riu kuma haha tugareke mathi maranirie na tugucoka wira hindira mekuona ati undu ucio ni wahota kuhingio no tuongerere thiku icio kana ona tunyihanyihia mangitwita matwire atiriri ni twamuigua na ntweka 1 2 3. Ciama ici iria ni kiama kia majaji kia magistrate na aruti wira a magoti-ini maiguaniire ati gutire macira maritwarithagio na mbere nja wa igoti kana rungu rwa hema. Macira mothe marethikagiririo na gutwarithio na mbere nyumba-ini ya igoti iria batie gukorwo ikinyaniire ikiro. Gutire macira maritwarithagio na mbere wabici-ini kiumbe cia majaji magistrate kana kathi. Gutire mundu uritikagirio kuingira igoti-ini akuite mucinga kana itharaita o riothe. Aruti wira a igoti mariambagiriria gutwarithia mihango na mbere magia na uma ugitiri ni ugacirithitio mihango igithie na mbere. Gutire mwikuirwo o wothe uringiraga igoti-ini ahithanitio thiu wake atangikorwo ni kumana na murimu kana ugitiri wake kiumbe. Ciama ici ciugite kwa ihinda mateta mao matikoretwo magithingatwo kuona gikuo kia Monica kio kia mbere kuhanika na aingi ao makoretwo magiikara na hahu kumana na wira uria mararuta. Riu makiuga makinya ni magereirwo ni gutacukio. Attacks on judicial officers, killing of judicial officers for doing that which is delegated to them by the Kenyans to do, and neglecting the welfare of the judicial officers by the state are just but the living forms of threats to justice. Ihinda-ini riu kamiti ya kurumbuya na kunyabara mirutire ya wira ya ruhonge rwa igoti JSC nitiritie mihango ya kugereka kabiru majaji a igoti ria gucokia ciira riko iria irare yambiririe tariki 18 nginyagia tariki 21 mweri uyu. Na kungikinya hari thiku ici ithatu aruti wira a ruhonge rwa igoti maheana thirikari ndigukorwo ikite ta uria mendekithitie ni kuga a Kenya matigukorwo makiona motungata megemaine na igoti guthie na mbere. Ngiribotera Kameme TV ni njitagwo Wangui wa Muiruri.
Bururi wa Kenya rita rĩa mbere nĩ wĩgwatĩire tigiti wa World Cup kũhĩtũkĩra timu ya airĩtu matakĩrĩtie mĩaka 17 ya mũbira wa magũrũ nĩyo Junior Starlets. Timu ĩno ĩgwatĩire tigiti ũyũ thutha wa kũhũra timu ya bũrũri wa Burundi ngucanio-inĩ ya gũcokerwo na mbaũ 2-0 na mbĩtĩka ya mbere mahũrĩte timu ĩno ya Burundi na mbaũ 3-0. Timu ĩno nĩyo ya mbere gũkũ bũrũri-inĩ kwĩgatĩra tigiti wa ngucanio o ciothe cia thĩ rungu rwa FIFA. Arĩ rita rĩa mbere mũbira-inĩ wa magũrũ bũrũri-inĩ, Kenya nĩ ĩkarũgamĩrĩrwo mbĩtĩka-inĩ cia World Cup thutha wa timu ya airĩtu matakinyĩtie mĩaka 17 Junior Starlets kwĩgatĩra tigiti wa gũthaka mbĩtĩka-inĩ ici bũrũri-inĩ wa Dominican Republic mweri-inĩ wa 10 mwaka ũyũ. Timu ĩno ĩgwatĩire tigiti ũyũ thutha wa kũhũra timu ya bũrũri ya Burundi na mbaũ 2-0 ngucanio-inĩ ya gũcokeranwo hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ kĩharo kĩa Ulinzi Complex. Mbaũ cia Starlets ikunĩkirwo nĩ Marion Serenge ndagĩka-inĩ ya 17 gũkũ nake Valerie Kesa agĩkunĩka mbaũ ya kerĩ. Junior Starlets makĩhotanĩra tigiti ũyũ na mbaũ 5-0 kuona ngucanio ya mbere mahotete na mbaũ 3-0. It's a big moment for Kenya being part of a team that makes history for the country and being the first team to qualify for the World Cup. So it's a big moment for us as a bench, for players and also for the country. Kocha wa timu ĩno Mildred Cheche augĩte Kenya ndĩgakorwo ĩgĩthiĩ kumagaria andũ arĩa angĩ mbĩtĩka-inĩ icio cia World Cup ĩndĩ magakorwo magĩthiĩ kũmũguĩma gĩkombe gĩkĩ ta timu iria ingĩ igakorwo ikĩnyita itemi macindano-inĩ maya. It's a blessing from God because this is the first time we are experiencing this, and it's also something big for the country and for us. So we are more motivated to even go and perform better at the World Cup. So it's a big thing for us. Ministry ya mathako ta ũrĩa yeranĩire kĩambĩrĩria-inĩ gĩa kiumia kĩhĩtũku, Minister wa mathako Babu Namwamba nĩ eranĩire atĩ timu ĩno nĩ ĩgũkorwo ĩgĩtugwo nĩ thirikari nĩ wĩrutĩri wayo ũhotani-inĩ ũyũ. To enjoy the moment, and so I'm hosting them to dinner tonight, and I want them to. We've invited their parents here. We've invited their schools like Butere Girls, Bishop Njenga, Nyakach Girls. All those schools are here with us. Some of their teachers who trained them in school. Some of their schoolmates are joining them, and we are going to celebrate together tonight. To reward them, to congratulate. Timu ĩno nĩ tanyĩtwo gũthaka ngucanio cia kĩũrata harĩ meharĩria mao mbere ya mathiĩte kũnyita itemi mbĩtĩka-inĩ cia gĩkombe gĩa thĩ mweri-inĩ wa 10 mwaka ũyũ bũrũri-inĩ wa Dominican Republic. We already have a plan in place for their training. We don't want Kenya to just add up the numbers. We don't want them to just go to Dominican Republic to participate. We want them to go to compete. Women football yetu ndio the single biggest area of growth in Kenyan football. And now we went and did under 20. We lost against Ghana, if you remember, at Machakos. We continued that under 20 ndio imekuja ikakuwa national team yetu ya wasichana. Handũ-inĩ ha metha ya mathako ya Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Ng'ang'a wa Nyokabi. Kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ kĩgĩna ĩgĩtanywo gũtemania riboti yayo mbunge-inĩ ya bũrũri kerĩ ga kiumia gĩũkĩte thutha wa kwamũkĩra mawoni ma mũingĩ. Ikundi itiganĩte no cithiĩte na mbere na kũhinyĩrĩria mbunge ĩteanĩrie watho ũcio nĩguo gũthaitĩra Akenya matikahatĩrĩrio makĩria. Kaunti-inĩ ya Kiambu ahũri biacara na arĩmi nĩ macakaĩte gũtharara gwa biacara ciao kumana na magoti marĩa mongereirwo mwaka mũhĩtũku, na rĩu marauga mangĩongererwo magoti mangĩ no kũhinga mekũhinga biacara ciao. Mobi Wachege nĩwe wĩna ici makĩria. Ona gũtuĩka kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ kĩgĩna nĩ ĩkoretwo ĩkĩheana mwĩhoko wa gũkuruhania mawoni ma mũingĩ mendekithia-inĩ ma watho wa kĩgĩna ma mwaka wa 2024 thutha wa gũtiriha ũngania wa mawoni mao, Akenya aingĩ marĩ ona wagagu wa kũhatĩrĩrĩka makĩria wona mendekithia maya mahĩtũka. Wakere kiumia gĩkĩ nĩrĩo riboti ya mendekithia maya magacirĩrĩrwo mbunge-inĩ ya bũrũri, naho ambunge mamĩikĩrie kura ahũri biacara kaunti-inĩ ya Kiambu magĩcakaya gũtharara gwa biacara ciao riboti ĩno ya hĩtũkio. Taxation nĩ igũrũ mũno na tũkwĩhoya thirikari ithuĩ ta youth arĩa anini mareyaka twamũthaitha tu mũtũnyihĩrie taxation nĩ twĩkĩte igũrũ mũno. Mũgũri tene ndamwendagia 300 turemwe thaa ici rabidi nyendi 600 rĩu mũndũ akona andũ akũgũra tũrĩcio nyingĩ kaba ngũre tũnini rĩu thogora ũcio wakora ũrathiĩ kwĩ mũndũ ũrĩa ũragũra akorwo rĩu nda prefer kũgũra matumbĩ macio maingĩ rĩu matumbĩ gatigwo namo niĩ ndĩ ta mũndũ ũra produce.
Arimi na onjoria ene mataririe morito maria mamatungite kumana na magoti maria magathikitwo kumariria thirikari ya Kenya Kwanza yaigirire utongoria-ini riu makiaga mwihoko angikorwo magoti maria mendekithitio watho-ini wa kigina wa 2024 ni makahitukio. Magoti maya hindi wathii kuhura biashara ugakorwo wathii with an expectation in mind that wathii ku get maybe a certain price no gakora wendia product yaku the taxes iria ura meet urakora kwina magoti maingi muno. Nyendagia tucui na ngũkũ nene na mbere ĩyo nĩ ndarĩ na hatchery machine na thaa ici ndihotete gũkorwo ngĩmĩhũthĩra nĩ ũndũ wa high electricity bill. Financial bill ya 2013 nĩ yarehire maũgarũrũku maingĩ na gĩtũma nginya rĩu biacara nĩ kũhingwo irahingwo. Muoroto munene wa kamĩtĩ ya kigina wa kũngania mawoni ma mũingĩ warĩ kũhũthĩra mendekithia mao nĩguo kwahoteka macenjie icunjĩ imwe ikĩiganania mabataro ma mũingĩ na thirikari. Mũingĩ rĩu ũkĩhoka bunge ya bũrũri nĩ igekĩrĩra maũndũ marĩa Akenya marendekithirie mĩhang'o-inĩ ya ũngania wa mawoni. Ngĩũria atongoria aitũ mathink twice na maikare thĩ mathikĩrĩrie Wanjikũ gũtirĩ na ihenya rĩkuo tuthie kahora kinya biashara cianjie gũkũra. Bũrũri ndũngĩkũra wona kuongererwo tax. Akorwo no mahote kũrehe andũ aingĩ in the tax bracket nigetha andũ mahote magoti maingĩ moywo na andũ aingĩ mahote kũrĩha magoti nĩguo tũngĩkũra. Na ikiwa hii finance bill pia itapita, inaonekana mwakani hata umoja tulionunua hatutaweza, tutakuwa tumezidi kufinyika na kubanwa zaidi. Binafsi kama Shekarama napinga mimi siliungi mkono, napinga kabisa. Nona kuhana uguo abunge kuma mwena wa mung'ethanĩro nĩ merumĩte kini gũgateanĩria mendekithia maya rĩrĩa ũtongoria wa mwena wa mung'ethanĩro wĩrĩga kũhe abunge mwena ũyũ mũkana wa gũkanyita mbaru mendekithia maya. Mimi nimefanya public participation kwa constituency yangu na watu wote wameniambia hii pili ni mbaya. Kwa hivyo mimi ikifika 2024 ikifika finance period ya 2024 Your Excellency, mimi nataka kukuambia nikipiga no ujue ni kwa sababu watu wamekataa, si mimi. Hindi ya gwikiria kura mendekithia ma watho wa kigina ma mwaka wa 2023 gicunjĩ kinene kia bunge muno makiria mwena-inĩ wa Kenya Kwanza mationekanire gucaĩrĩra mateta kana mawoni ma mũingĩ riu wa gwetererwo ari kuona ni gicunjĩ kĩigana atĩa kĩgarũrĩire. Na finance bill yothe ndĩrĩ na thĩna. Kiria kĩngĩkorwo na thĩna finance bill-inĩ tũgũthiĩ tũhũre msasa. Riboti nĩ karehwo bunge mũthenya wa 2 kamĩtĩ nĩ ĩrĩkĩtie kwĩ maũndũ mamwe marĩa raia raugire meheretio finance bill-inĩ ĩyo tondũ ithuĩ tũrĩ atongoria tũkwenda gũkorwo twĩ responsible tũtikũ act emotionally. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbi wa Chege. Thengio muno Mũmbi wa Chege. Riboti yo ya Mũmbi wa Chege nĩ tũkwamba gũthũmũra nayo, no tutanathũmũra muthenya wa ũmũthĩ turakũngũĩra muthenya wa maithe. Happy Father's Day kũrĩ athuri othe, na athuri nĩ mageragĩra moritũ kĩhĩri. Mũthuri athiaga akarera ciana ciake agathomithia keima, ciarĩkia ciona mawĩra cirĩinũka igakũnengera matano wĩ mũthee, mũkũrũ akanengerwo makiri matano ũguo 10. Hihi nĩ moritũ marĩkũ mangĩ mũthuri ageragĩra? Hihi we nĩ ũkinyĩte ha kũneo matano nake mũtumia waku akagathwo 10,000? Twambe tũikĩrie tũracokereria. Wanarĩrĩria gũikara mwena wa Naikuru twina broti cia 8 acre na no ciringi 450 tu. Broti ici ciĩ hakuhĩ na Lake Nakuru National Park. Ithuĩ Bomaling twendagia mĩgũnda ĩna ready title deeds ĩrĩa irathoma rĩtwa rĩa kambuni. Transfer ya title deeds kuma harĩ ithuĩ gũthiĩ kwĩ we mũgũri nĩ thikũ 14 tu. Twaga gwĩka transfer na thikũ 14 tũgacokia mbeca ciothe hatarĩ gũtinia. Broti citũ ciothe nĩ value added, tũkairiga wega nĩ ũndũ wa security yaku. Go book site visit hora 0717 500 100 o rĩngĩ hora 0717 500 100. Office citũ ci Parklands West Park Suites. Bomaling Concepts, dream it, own it. Na kisha moja kwa moja mtazamaji, basi nakupeleka hapa basi hadi kwa upande wa Japana.
Wakati huo magaidi wakaanza kuchokoza jamaa fulani alikuwa gaidi ya Zunyuizi na familia yake. Wewe, kwa nini mnakaa kwa meza yetu? Kwa nini mnakuja kukaa kwa meza yetu? Sasa jamaa wetu Tiger kuona hivyo akaumwa. Mwanzo hapa mtazamaji ni kwa restaurant, sio kwa nyanya yako. Hii ni restaurant. Mtu analetwa hapa na pesa zake. Haya! Kaona akiwa na umama, akamuita kamama. Kamama, pigwa shock. God of Thunder. Akachomoka biguni, akakuingilia. Moyo wake unanyonywa. Cheki venye na ambavyo jamaa anakaushwa. Na Hanzo Hasashi ako na machungu baya mbovu. Mtu nataka kuja kuuza uoga. Nakuja kuuzia nani uoga? Mimi ni mtu anawakilisha taifa mzima. Alafu mtu anataka kuja kuuzia mimi uoga. Mabirenya kibisa. Abiru chwadi. Mwanzo firirida imewekwa. Wewe, kwanza kanasikia firirida ni ya Munyonyi. Kanasema mambo iko shwari kibisha. Nyitanagira na DJ Junior the Hindi kwa biriria muthenya wa kiumia ginya aramithi shihada thaa 4 cia utuko. Na rio muthenya wa Jumamothi ni shihada thaa 10 cia hwaini. Mwirori mwende oringi kunyita ugeni tuthie na mbere na maria tukuharireirie thiini wa mutamburuko wa mohoro na kungena kuonia ati muikariri giti wa kamiti ya budget thiini wa bunge ya bururi Ndindi Nyoro ni ateteire budget ya mahuthiro ma thirikari ya mwaka wa kigina wa 2024-2025 akigera ongoreirie kugacirithia miturire ya Kenya na uthii wa na mbere wa bururi. Ihinda-inĩ riu Ndindi ni eranĩire bunge ni guthingata mendekithia maria maraheanirwo ni muingi thiini wa kamiti ya bunge igie kigina mbere ya riboti ino ya kamiti ya kigina itemanitio thiini wa bunge keri ga kiumia giukite. Mubunge wa Kiharu Ndindi Nyoro uria nowe muikariri giti wa kamiti ya bunge igie budget ni ateteire budget ya thirikari ya mwaka wa kigina wa 2024-2025 ona thengia ya uregani uria ikoretwo igitungio ni muingi wa bururi na ikundi itiganite. Akiuga budget ya mwaka uyu ni kugacirithia uthii wa na mbere wa bururi na gukura kwa utonga wa bururi. Akiaria ari gicigo-ini kia ubunge kia Ikolomani kaunti-ini ya Kakamega, Nyoro ugite thirikari igithitie gicunjĩ kinene kia budget ya mwaka uyu thiini wa honge iria igucenjia miturire ya Kenya. Sisi mkituona hapa kama vijana, I can assure as our parents we are doing our best kutumikia nchi yetu ya Kenya tukiongozwa na rais wetu. Wengi wetu tunalala ofisi tukifanya kazi ya serikali, na ni vizuri tu tuseme ukweli ile iko. 1 year ago, mwaka moja imeisha, tuongee tu ukweli tukiwa Kakamega. Bei ya uga wakati ilikuwa 1 year ago, sasa iko chini ama iko juu? Tuongee ukweli. Hamwe na maundu maria Nyoro agwetete ni utambia wa thitima kuri muingi, kugacirithia ugima mwega wa mwiri na mubango wa bataraitha ya raithi niguo kuhotithia arimi kwagirithia maciaro ma migunda yao. Tusaidie mkulima na maneno ya fertilizer. Hii bajeti tumeweka bilioni 10 ya fertilizer ya ukulima wa Kenya. Hiyo fertilizer ni ya both cash crops and also food crops. Tumeweka 0.7 billion shillings maneno ya kulipa wakulima, ile pesa yao bado imekwama katika factories za serikali na yenye walipeleka miwa yao pale. Oho Ndindi ni oritia atongoria mekirire kwagirithia miturire ya Kenya handu ha kuhura uteti utari na uguni wihuire matuku ya ni undu wa kwiyenda mieri ironeka yerekeirio munini wa mutongoria wa bururi Rigathi Gachagua na batuni ya atongoria aria maramunyita mbaru. Okaida-ini kau ni okirire aria marahura uteti na mutaratara wa watho wa kigina, akiuga thirikari ni iguthingata mendekithia maria Kenya maraheanire kuri kamiti ya bunge igie kigina. So ukiambiwa na mtu piga kura hivi ama hivi, kwa sababu hakuna kitu ya kupigia. Wakenya ndio wadosi wetu.
Wakenya wamekuwa wakiongea. Sisi kama viongozi tumekuwa tukisikiza. I want to assure all Kenyans, ile maoni yote wamepeana kwa mambo ya finance, kwa mambo ya kodi ya mkate, kwa maneno ya kodi ya gari, kwa maneno ya ile kodi ingine ama ile ingine, ile mambo yote Wakenya wanamesema. Kama viongozi sisi tunaheshimu huyo wote. Miario ya Nyoro ni nyitetwo mbaru ni ambunge aria mauma hamwe nake makiuga megwikirira kurora umithio wa mendekithia mawatho wa kigina kuri muingi no ti uteti. Anaposema watu ya Western hawastahili kupata pesa ya miwa, write off ya 117 billion kupitia kwa bunge, inamuuma kama hiyo pesa ni kibeti cha mfuko yake. Tunawaambia wawache hiyo roho chafu. Tuko na hii agriculture hii juzi. Na mimi mheshimiwa nataka nikushukuru sana. Umetualoketia pesa mingi sana. Na hiyo ni mzuri. Mheshimiwa Nyoro, tumeona kila mahali tumetembea na wewe. Unazingatia hayo. Hauzungumuzi siasa ambayo ni ya kutugawanyisha, ile ya maendeleo. Katika bajeti ya mwaka huu tunajua kuna mambo mazuri ambayo Mheshimiwa Rais kupitia ametupangia. Riboti igeni ati arimi a macani kuma itinga-inĩ rĩa Kĩmunye gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga nĩ marokire kũrũrũngana magĩteta gũcenjio kwa mĩhaka ya cienderio cia macani mũgarũ na ũrĩa mahĩtũkirie nĩ ũndũ wa ithurano cia ũrũgamĩrĩri. Kũringana na arimi aya kũrĩ na itanya rĩa andũ amwe kũingĩrĩra ithurano cia ũrũgamĩrĩri, makiuga nĩ kĩhoto kĩao gũkorwo magĩcagũrĩra atongoria arĩa mekwenda, na koguo gũcenjio kwa mĩhaka ĩyo gũgũkorwo gũkĩmaima mweke wa gũcagũra atongoria arĩa mareyendera. Wainaina wa Kĩarie na riboti ĩno. Kiroko kia ũmũthĩ itinga-inĩ rĩa macani rĩa Kĩmunye Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, arĩmi marokire kũrũrũngana magĩtetia gũcenjio kwa mĩhaka ya cienderio cia macani ciumia igĩrĩ mbere ya mathiĩte ithurano-inĩ cia gũcagũra arũgamĩrĩri. Kũringana na arĩmi aya, mũcemanio-inĩ wao wa mwaka nĩ mahĩtũkirie mĩhaka mĩerũ ya ũrĩa magakorwo magĩthurana nĩguo arũgamĩrĩri makorwo na cienderio ciganaine. Central itũ ĩna iganda 10 na Central aba ĩtagwo Mũbũre ĩna iganda 3. Tũgĩcira nĩgetha resources ciĩbote kũgaĩkaĩ, tũkiuga Mũbũre ũkorwo na iganda 8 na Central ĩkorwo na iganda 8 na thĩinĩ wa catchment ya Kĩmunye Tea Factory ũguo nĩguo twacine tũkĩbĩtũkia. Tũtirenda personal interest ya mũndũ gwa kũingĩrĩra wĩra witũ. Mũndũ ũrĩa una personal interest yake akuga atĩ Kĩmunye nĩ gĩkũgwa rĩ, gĩtĩkũgwa no athamire na ndarĩte gwĩtige. Wewe uko na haja, wewe una maũndũ maku ma kando rĩ, kũingĩrĩra ũhoro wa mĩbaka na andũ rĩ, enda pale kunja kwa ndembe tukukute tukupe wĩra kana tukuime wĩra. No mũthĩ wa ira kũrĩ na mũcemanio ũratabanirio gĩthĩ-inĩ gĩkĩ nĩ maabitha arĩa maugĩte maumĩte bodi-inĩ ya macani ya T-Board hamwe na arũgamĩrĩri a tene, na thutha-inĩ arĩmi aya maramũkĩra riboti ya gũcenjio kwa mĩhaka, ndeto ĩrĩa mareganĩte nayo. Ũngĩkorwo kwĩ mũndũ arenda gũcenjia mĩhaka ĩyo, no kĩatuĩte special GM tũbĩtũkie gũkũ ndagĩtarĩ mitũ twĩnamo, tũthiĩ na mbere namo kinya rĩrĩa magatũrutĩra bonus, tondũ nĩ kũroneka kwĩna wei wĩ gũkũ, kwĩna andũ maraũgitĩra kuma kũrĩa igũrũ. Mũcemanio wa goro nĩgetha ũkwe nĩ mao marabingũrire ngĩtĩra na twarĩkanĩre ngĩtĩra tĩkabingũragwo ũguo. Wa kerĩ nĩ ndũ ĩratũma rĩrĩa nyũngũ yabĩa ĩtĩrarĩ kwa ĩbũrwe kaĩ mũrenda tuinĩre njatara tondũ rĩrĩ tũtingĩruta wĩra twage kũrĩbwa ndigina itũ. Rĩu arĩmi aya makinyĩria atĩ kũrĩ na atongoria marenda kũingĩra ithurano ici na gũtunyũkithia arĩmi kĩhoto kĩao gĩa gwĩcagũrĩra arũgamĩrĩri arĩa marenda. Nĩ tũbinyĩrĩrĩkĩte mũno nĩ ũndũ wa thirĩ ũrĩa wĩ nja, ũrĩa wathire na madirector marĩ kuo, na andũ acio nĩ matũhĩngire o kabinya marĩ na gũtũiya mbeca citũ. Ũguo ithuĩ kĩrĩa tũrarũĩrĩra mũno nĩ aki itũ tũtigoka gũtukanio, mareke madirector mekuo mathire na mbere nginya kabinda kao kathire. Mũthĩ wa ira arĩ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, mũnini wa President Rigathĩ Gachagua areranĩire atĩ thirikari ndĩgũkorwo ĩkĩingĩra ithurano ici na ũguo arĩmi mathurane wega. Mambo ya chai, tutakuwa na uchaguzi na hii uchaguzi tutasimamia vizuri, na tunataka watu wapewe nafasi wachague ile watu wanataka. Let people choose leaders of integrity ambao watatusaidia katika KTDA factories,
kusaidia wakulima wapate haki yao. And we shall not interfere. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma itinga-inĩ rĩa macani rĩa Kĩmunye gĩcigo kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩari. Rĩrĩ ũrugarĩ wa gĩũteti ũthiĩte na mbere na kwambatĩra makĩria gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri. Mũthikabu wa kanitha gatoreki Archdiocese ya Nyĩrĩ Archbishop Anthony Muheria nĩorĩtie ateti matige gũtwara nditimũrano cia gĩũteti makanitha-inĩ na mahe nyũmba cia ihoero gĩtĩo. Muheria oigĩte nĩ ũhoro wa kĩeha kuona ũteti wa ngayũkano ũgĩtabanĩrio igongona-inĩ theru. Na ihinda-inĩ rĩu Muheria nĩorĩtie thirikari ĩtige kwĩhũra gĩthũri maũndũ-inĩ megiĩ ndereti ya mũtaratara na wa mendekithia ma watho wa kĩgĩna wa mwaka wa 2004. Kũingĩrĩra cikaro cia Ngai igatuĩka nĩ tũkũrehe ndaka na ndoro na gĩko kĩa irumi kĩa kwĩhũranĩria gĩthũri gĩa kwagĩra Ngai gĩtĩo, ona tũkarehe ndeto na iria ciĩtagwo slogan, nĩ kuuga mĩanĩrĩre ya kĩsiasa kanitha-inĩ, atĩ tũkambĩrĩria kũhuhĩra ihũni maũndũ ma siasa kanitha-inĩ citũ. Nĩ kwagĩra Ngai gĩtĩo na kwĩyagĩra gĩtĩo. Niĩ ngoria Ngai atuohere, tondũ ũrĩa twĩkĩte nĩ twĩkĩte ũndũ mũnene wa wĩhia. No nginya twĩtĩkĩre cikaro cia Ngai nĩ cia Ngai, tũhe Ngai gĩtĩo na tũtigethiĩ kwĩhũra gĩthũri mbere ya Ngai. Tũrona ta tũtarathikĩrĩria ikaya rĩa Mũkenya ũrĩa mũhinyĩrĩrĩku, atĩ mahinda maya ma uchumi nĩ matuhinyĩrĩirie, tũtirĩ na cia kũigana na tũtingĩcoka tũcarie njĩra ingĩ cia kuga wama nĩ atĩ nĩ tũtaxĩtwo gũkĩra ũrĩa twagĩrĩire nĩ gũtaxwo, na mũno ũyũ wĩ haha thĩ. Na tũcoke twĩyũrie wa kerĩ atĩrĩrĩ, igoti rĩrĩ tũrarĩha rĩ nĩ rĩrateithia? Tondũ angĩkorwo capitation ya cukuru ndĩrĩ ĩrakinya rĩ, tũrerwo rĩu nĩ cukuru-inĩ tũrute mbeca rĩ, angĩkorwo magoti maya marĩa magĩrĩire nĩ gũteithia NHIF onayo rĩ, nayo ndĩratũhe ũteithio, na NHIF ndĩrĩhĩte thibitarĩ, na thibitarĩ icio itirahe ũtungati kũrĩ Mũkenya nĩ ũndũ matirĩhĩtwo. Koguo Mũkenya akaga kũheo ũteithio ũyũ twaugaga wa UHC wa ũteithĩrĩrio thĩinĩ wa mabatari ma kĩafya. Ũndũ ũcio ndwagĩrĩire. Koguo tũmenye atĩ mũtaratara ũyũ wa magoti no nginya ũnyitithanio na ũrĩa magoti macio makũhũthĩrwo. Mwĩroreri mwende riboti ĩyo tũnengererie mweke ũngĩ wa gũthũmũra, no harĩa page-inĩ itũ ya Facebook hena ndereti ĩrathiĩ na mbere. Thome anja igĩrĩ ũguo kana mawoni merĩ ũguo ma mathĩna marĩa maithe mageragĩra. Mũndũ rauga mũndũ etungumanagia kĩrera warĩkia kũrera nyina wa ciana akoya ucukani we ũgatuĩka mwĩroreri gwaku na ciana igagũkũrũmĩrĩra. David Bogu arauga mũndũ na rĩathiaga ũgakora no atunyirwo ciana. Sony Jesse arauga ũcio arauga no matuĩrire. He mũndũ ũngĩ nake wandĩka haha ũhoro wa ngurumo ndiũĩ nĩ ĩrĩkũ. Na mũndũ ũgwĩtwo Michael Mwangi arauga mbeca ciake cietagĩrwo nĩ maũndũ maingĩ, pombe, mũkawa, family na ingĩ. Twambe tũikĩrie. Asante kwa kunipigia simu. Simu yako nitaipokea kwa muda usiokuwa mrefu. Je, unajua kuwa wimbo wa taifa wa Kenya ulitokana na wimbo wa Kipokomo, mojawapo ya kabila za pwani nchini Kenya? Wimbo rasmi ulitungwa na Thomas Johnson Kalume. Ili kuset asante kwa kunipigia kama skiza tune yako, dial *811 *622#.
no wende andu aria makurigicĩirie arata hamwe na bamĩrĩ yaku muikarage na thayũ na mukenete. Nyitanagĩra nani Ngugi wa Karanja ngĩgũtereba thĩinĩ wa tabarĩra ya kwĩbanga gũkũ gwa Kameme TV. Ũrathiĩ gũcokora thimũ na thimũ yo ti yaku. Tigai kwaria mbere ya ciana. Athuri mendaga leadership. Koguo angĩkorwo mũthuri waku ndoĩ ikara ũguo mũrĩ akĩgu. Oro muthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 4 cia ũtukũ nginyagia thaa 6. Wona thĩna kĩũra rũga. Kũmũtwarĩra ihũa kũmũhe chocolate o mũndũ ena rũthiomi rwake. Nĩ mũndũ amenye mũtumia wake akenaga rĩ. Tiga gũthaka na mũndũ mwarĩ ndũgũ nake. Angĩkorwo nĩ ũrenda kũrũgamia mũciĩ waku. Tũkũrehagĩra ageni mwaki magũtara. It's all about communication. Kwĩyaria, kwĩitũrũra, ũkahũtha ngoro yaku. Nawe ũgatigwo ũkĩbanga. Maũndũ maya no gũbangwo. Ambĩrĩria harĩa ũrĩ na kĩrĩa wĩ nakĩo. Good. We wĩbange. Mwirori mwende ni ndacokereria tuthie na mbere na maria matigarite na ni ati ngwataniro ya ene manyumba ma gukomborithia KEPIA ni yaniriire itua ria kuongerera marihi ma gukombora nyumba na nginyagia gicunje kia 25 harĩ igana undu uria utanyitwo kurituhiria Kenya murigo na garama ya muturire. Kurigana na ngwataniro eno igoti iria marihi ma gukombora nyumba riria rirarehirwo rungu rwa watho wa kigina wa mwaka muhituku undu umwe na nyongerera ya igoti harĩ indo cia waki ni mamwe ma maundu maria macungĩrĩire kwambatĩra kwa garama ya muturire kurio na uguo no nginyagia mongerere nyumba ciao niguo mahote gucokia hathara ya waki wa nyumba ici. Bataru wa Mwangi na riboti ino. Rĩrĩ mũrigo wa garama ya muturire ũthiĩte na mbere kũhatĩrĩria namba nene ya Kenya. Rĩu ũndũ ũyũ waya kwĩhĩrĩrio na makĩria kumana na rĩendekithia rĩa kuongerera marĩhi ma ũkombori wa nyũmba kũrĩ akombori icigo-inĩ ciothe. Kũringana na mwandĩki mũnene wa ngwatanĩro ya ene nyũmba cia gũkomborithia ya KEPIA Ephraim Mũrigo, rĩu ene nyũmba matirĩ na wĩki tiga kuongerera marĩhi ma nyũmba, ũndũ ũrĩa marauga gũkinyanĩrio na nginyagia gĩcunjĩ kĩa 25 harĩ igana igũrũ rĩa marĩhi ma ũmũthĩ. I have heard from my members landlords. Nagaigua from my corporate tenants, people who have rented business premises. The area mararehe from the current bill will suit rent between 15 and 25%. And they will do that. Tondu matire no ndungi. Kuona hakuhĩ gĩcunjĩ kĩa 40 harĩ igana kĩa Kenya mataũni-inĩ nĩo makomboraga nyũmba, Akenya magatanywo gũtindĩkwo kona-inĩ na gũkĩra ũrĩa marĩ ũmũthĩ. Rĩu ngwatanĩro ĩno ĩkĩgiritania ikinya rĩa kuongerera marĩhi maya na kuongerereka kwa magoti makĩria igoti rĩa marĩhi ma nyũmba rĩrĩa rĩambĩrĩirie kũrutithio wĩra mwaka mũhĩtũku. Either wĩna nyũmba nene ũrakomborithia, wĩna kanini, as long as wĩna tenants marahinyĩrĩrĩka, onawe nĩũkũbocwo kuongerera rent to survive. I have overheard my members and those of us who are not even members of this society that rent will go up. You like it, you don't like it. Ningĩ ngwatanĩro ĩno no ĩgwetete kuongerereka kwa garama ya waki ta thĩna ũngĩ ũgomeire rũhonge rũrũ. Indo itiganĩte cia gwaka igĩthiĩ na mbere kuongerera thogora wacio, rĩu gwaka nyũmba gũgĩtigwo arĩ o kĩbarũa kĩritũ. Today my friend, you can't buy mkebe wa rangi. It's up from 24 to 32. What are we going to do? Kũringana na ngwatanĩro ĩno ene nyũmba no magomeirwo nĩ thĩna wa gũkundĩra kwa akombori na gĩkĩro kĩa nginyagia 40 harĩ igana. Rĩu ũndũ ũyũ ũkĩnyihia namba ya arĩa maraingĩra ũigithia-inĩ ũyũ. Rĩu andũ nĩ marauma korwo harĩa nyũmba ya 50 ũgathiĩ 20, korwo harĩa ga 20. How about those who are leaving the city all together magathiĩ gĩcagi? Akĩrĩ aingĩ mũno marĩa maratiga maica ma Nairobi, arĩa maratiga maica ma Mombasa, arĩa maratiga maica ma Nakuru. Why? Matangĩkĩ afford. So it is true. Houses are running empty while others marauma nyũmba iria maratũraga magathiĩ thĩ. No to taxes. What else? Ona namba nene ya Kenya kĩrĩkana kwambĩrĩria gũthamĩra nyũmba cia thogora wa thĩ gũkũ angĩ aingĩ magĩcoka icagi-inĩ na matũra marĩa matakũrĩte mũno. Ũmũthĩ my friend, ũmũthĩ landlords nĩ marasava between 40 and 60% matararĩhwo rent. Talk to any landlord. Warie na landlord waku kwĩna nyũmba cigana vacant.
every building umuthi ina nyumba vacant. Every shop, every business premise, every residential has a vacant premise. Why? Ando matirahota kuriha. Adunia Kameme TV ndeturakwa ni Bataro wa Mwangi. Kũngĩna kwa arũmĩrĩri a ndini ya Gĩithĩramu gũkũ bũrũri-inĩ nĩ manyitanĩire na arunao thĩ yothe gũkũngũĩra thigũkũ yao ya Eid al-Adha guothe bũrũri-inĩ, magĩikia ihoya kũrĩ mbunge ya bũrũri kũmenyerera matikae gũkuithia Wanjikũ mũrigo mũritũ wa magoti kũhĩtũkĩra mendekithia marĩa marĩ thĩinĩ wa watho wa kĩgĩna wa mwaka wa 2024 marĩa mendekithĩtio ma kuongerera magoti maũndũ-inĩ matiganĩte ona indo-inĩ itiganĩte. Wambui wa Mwangi na riboti ĩno. Aithĩramu guothe thĩ yothe nĩ makũngũĩire thigũkũ ya gũthĩnjwo kwa ndũrũme ya igongona nĩ Ibrahimu ithenya-inĩ rĩa mũrũwe, thigũkũ ĩrĩa metaga Idul Adha kana Idul Haji. Kaunti-inĩ ya Murang'a, abithaa mũnene thĩinĩ wa ministry ya mathako na mbeũ njĩthĩ thirikari-inĩ ya Murang'a Hassan Abdullahi nĩwe ũtongoretie igongona rĩrĩ na gũtuga aithĩramu a gĩcagi kĩa mjini Kiharu na irio iria iheanĩtwo nĩ gavana wa Murang'a Irungu Kang'ata. Pia vile vile tunashukuru gavana kwa kuweza kuwakumbuka watu wa eneo hili. Tuko na 180 households ambazo wameweza kupata chakula leo hii na ni furaha kubwa sana. Aithĩramu aya nĩ macoketie ngatho kumana na ũtugi ũyũ, mũnini wa cibu wa mjini Musa Azman akiuga ũgitĩri nĩ mũgacĩrithia thigũkũ ĩno ĩtabanagio thikũ 3 mũthenya na ũtukũ. Ita Idi ya kuchinja, Idul Adha ni ya kuchinja, ile ingine nayo ni baada ya kutoka kwa Ramadhani. Tofauti ni kuwa kuna Idi hii huwa kuna chinjwa na vile vile huwa ni Idi ya siku 3 kama unlike ile nyingine ambayo kwamba huwa ni siku moja. Yule atakayeweza kuchinja ng'ombe, achinja ng'ombe, anagawa nyama, anaigawa mara 3. Mara 1/3 ya hiyo nyama anapeana kwa maskini. Allahu Akbar. Kaunti-inĩ ya Isiolo arũmĩrĩri a ndini ĩno nĩ manyitanĩire kũndũ gũtiganĩte kũhoya na gũkũngũĩra thigũkũ ya Idul Adha, kũrĩa morĩtie mbunge kwaga kũhĩtũkia watho wa kĩgĩna wa 2024 makiuga nĩ ũgũkuithia Wanjikũ mũrigo mũritũ gũkĩra ũrĩa arĩ naguo. Tumekataa, hatuwezi na hii finance bill ambayo kwamba wabunge wana discuss ama already sijui kama wamepitisha ama nini, lakini sisi hatuwezani na hii finance bill. Nĩ mongereire kuga atĩ thĩna ũrĩa ũrĩ kuo mũnene nĩ ũhũthĩri mũru wa mbeca na maũndũ matarateithia mũingĩ, ũndũ ũrĩa wagĩrĩire nĩ kũnyihio, amu mũrũgamĩrĩri wa budget nĩ arahithũririe atĩ ciringi birioni 18 nĩ ihũthĩrĩtwo harĩ thabarĩ cia gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri nĩ wabici ya president. Na hiyo 18.8 billion wametumia kwa muda ya mwezi 9 peke yake hii serikali ya Mheshimiwa William Ruto. This means that we have a problem with spending, not revenue. Kaunti-inĩ ya Nairobi, Governor Johnson Sakaja nĩ anyitanĩire na aithĩramu kĩharo-inĩ kĩa Uhuru Park kũrĩa amatugire na mbũri 500 akĩranĩra wĩrutĩri wake kũnyitanĩra na andũ othe a Nairobi kũhĩtũkĩra motungata makinyanĩru. We have hundreds of goats, I think around 500 or so, that we're giving to each and every part of the city. Tafadhali na watuma kote ambapo mtaenda mpeane salamu zangu, mpeane zawadi hii. Sakaja nĩ orĩtie atongoria kaunti-inĩ ya Nairobi gũkinyanĩria ciĩranĩro ciao iria merĩire aikari a Nairobi na matige ũteti wa ngayũkano. Mwambie jamii na jamaa nzima ya kwamba nawapenda na walombo tofu na wadhamini na muwe na Eid Mubarak. Asanteni sana. Zawadi yako itaendea Waislamu wote na pengine paka wasiokuwa Waislamu katika vitongoji. Maana siku yetu ya sikukuu hatusherekei kama Waislamu peke yake, paka na majirani na marafiki. Wakĩigua kama gwagunyĩra nĩguo ngurũrĩrie na ngũthererie tondũ gaka nĩ kanya kohoro kuma metu ni Ndigi Magũrũ, rĩtwa rĩakwa nĩ Sera Wambui wa Mwangi.
Makiria ma andu 40 nio matanyite kugunĩka na motungata ma ũrigiti wa iromo thibitarĩ-inĩ mũnene wa KU Rifaro utari na marĩhi ũrĩa ũharĩrĩirio nĩ gĩkundi kĩa Love Without Reason ũnyitanĩri-inĩ na thibitarĩ wa KU. Nĩ motungata ma mwanya marĩa matanyĩtwo kwehereria kĩnyanaro kĩrĩa gĩtũngagio aciari ũndũ ũmwe na ciana iria irĩ na thĩna wa iromo. Rĩu anyiti itemi makĩũria thirikari ĩkĩrĩre gwethana na ciana ici nĩguo nacio ikorwo ikĩehererio gĩconoko torĩa mwandĩki witũ Matthew Ndung'u aratarĩria. Ikoretwo arĩ mĩeri 5 yoreri ũtarĩ mũhũthũ harĩ Jane Waithera kuma Bahati kaunti-inĩ ya Nakuru thutha wa kũrathimwo na mwana ũrĩ na thĩna wa kĩromo, wathi ũrĩa ũcũngagĩrĩria ciana nyingĩ gũthutũkanio, kũmenwo na kũnyararwo. Nĩ thĩna umanaga na maũthĩ ma ndĩra hamwe na itũmi ingĩ, aciari aingĩ magĩcũngĩrĩrio kũhitha ciana ciao nĩ thoni, na ũguo kũmaima kĩhoto gĩa kũingĩrana na ciana iria ingĩ na gũthoma. Hakwa ndirĩ ndona mwana ta ũcio, ndirĩ ndacemania na mũndũ ahana ũguo, nda experience through niĩ ndagĩa rĩ nĩguo ndonire. Rĩu gwĩtĩkĩra, the first thing nĩ gwĩtĩkĩra, wetĩkĩra mwana waku nĩ agũkorwo sawa. Ciana ici nĩ cihithagwo mĩciĩ mũno. Parents makauga matikũmaruta tondũ nĩmekuigua me embarrassed. Na to ciana, ona andũ agima nao nĩmakoragwo na problem ĩno ya kanua, wonje wa kanua, wonje wa iniũrũ. Kũringana na ndagĩtarĩ Michael Kezegule kuma thibitarĩ-inĩ wa KU, arwaru iromo nĩ matũnganaga na mathĩna mangĩ hamwe na kũremwo nĩ kũrĩa na kwaria wega, thĩna ũrĩa ũtigaga ciana nyingĩ hatĩka-inĩ ya gũthutũkanio. There's a direct communication between the mouth, which is the oral cavity, and the nasal cavity, the nose. So everything you eat will go to the nasal cavity. So you have episodes of choking. So you can imagine living like that for the rest of your life. Nĩguo ũcokie riri wa mũmbĩro wa ciana ici, gĩkundi kĩa Love Without Reason kĩambĩkĩtie ũrigiti ũtarĩ marĩhi thibitarĩ-inĩ wa KU, ciana na andũ agima makĩria ma 40 magĩtanywo kũrigitwo na kũheo mweke ũngĩ wa gũkenerera mũtũrĩre. Kampu ĩno nĩ ĩrathondeka, nĩ ĩraka surgery nĩgetha ciana icio cigathondekwo, nĩgetha ikahota gũikara life ta andũ arĩa angĩ, ikahota gũthiĩ cukuru, ikahota gũthiĩ gũthaka na ciana iria ingĩ itekwĩhitha. Santosh Matthews ũrĩa wambĩrĩirie gĩkundi gĩkĩ augĩte ciana iria irĩ na thĩna wa iromo ikoretwo hatĩka-inĩ ya kwendio mabũrũri-inĩ ma nanja, ikĩhũthĩka nĩ endi gũtuĩka hoi, kũnyamario na kũhamwo kĩmwĩrĩ, o ũndũ ũmwe na ciĩga imwe ciao kũrutwo na kwendio nĩ ikundi ngananie cia wendia wa ciĩga. Many are sold in bonded labor. Many are sold for their organs. That their faces are messed up, but the rest of the organs, their hearts, their kidney, their lungs is good. And so they would get sold into organ harvesting networks. Many are also sold into sex trafficking. Kũrũmĩrĩra thĩna ũyũ thirikari nĩ ũrĩtio yethane na ciana ici na kũiteithia gwetha ũrigiti nĩguo kũmahe mwĩhoko na njĩra ya gũtigĩrĩra nĩ mathoma na kwaga gũthutũkanio. Aciari rĩu morĩtio kwaga kũhithĩrĩria ciana iria irĩ na thĩna ũyũ, kuona kĩhonia kĩaguo nĩ kĩoneku. Kuma thibitarĩ-inĩ mũnene wa KU Rifaro kaunti-inĩ ya Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndung'u. Mwezi huu wa Mei, changamka na StarTimes. Tunaleta joto na channels mpya na shows mpya kwa ajili yako. Chagua bouquet yako na uwe connected. Enjoy magic na adventure zaidi kwenye Kili Channel. Oh man, this is gonna be awesome. Ni sherehe zaidi kwa wapenzi wa spoti, wrestling, basketball na football. A goal to send a message. Lipia subscription yako uwe connected. Guswa hisia na drama na telenovela freshi, movie kali, documentaries, mziki na lifestyle channel. Changamka na StarTimes. Let's get ready to download StarTimes on app kwa burudani kemkem wakati wowote popote ulipo. StarTimes, furahia maisha kidijitali. Agikoro nĩ mũrĩ na kanitha na no mwende gũkinyĩra ashirika aingĩ makĩria. Kameme TV na K24 nĩ marĩ na mweke wa mwanya wa kũmemerekia gĩthomo mĩtambo-inĩ. Kũbuku hĩndĩ rĩrĩa mũngĩenda rĩa kũmemerekia, hũra thimũ ũmũthĩ 07 13 464 467 07 13
464 467. Kameme TV, Muthegi wa Rureri. Mwirari mwende na gitio kinene riu jitekeria nguhunguria iharo-ini tumenye na kuo ciana cia tumia ciatinda atia. Timu ya Kenya iria kunyita itemi macindano-ini ma gitaru kia Afrika muthako-ini wa volleyball ya hugururu-ini niyo beach volleyball cia iria bururi-ini wa Morocco ni haririirio kana yaniriirwo athaki magikuruhanio mwena-ini wa arume na airetu. Mwena-ini wa arume timu ino iri na athaki Brian Meli na Edward Kibet na Gaudensia Makoha na Naomi To makirugamirira mwena-ini wa airetu. Timu ino ikaumagara muthenya wa rucio mbere ya kunyita itemi macindano-ini maya kwambĩrĩria tarĩki 18 nginya tarĩki 23 mweri-inĩ ũyũ. Kũngĩ kuo timu ya athaki Patrick Nyanjui, Lawrence Jega, Nicole Gataharu na Wallace Mwaura nĩ ahotani round ya 10 ya macindano ma golf ma KCB Golf Series marĩa maharĩrĩirio kĩharo-inĩ kĩa Limuru Golf Club. Na aya marathire na pointi 110, pointi 3 mbere ya timu ĩrĩa ĩrarĩkĩrĩirie ĩrĩ ya kerĩ. Makĩria ma athaki 234 kuma mabũrũri-inĩ ma gĩtarũ kĩa Afrika ya irathĩro nĩo maranyitĩte itemi macindano-inĩ maya. Looking at the long hitters like Lawrence Jenga, the good iron players, myself and Nicholas Gaduru, and the great putter of Wallace Mwaura. So when we were forming this group, we were saying we need to play the way we play because we bet a bit on Mondays. And we said, you do your best and the rest will come. Na muthia timu ya bururi ya Netherlands ni andikithirie uhotani wa bao 2-1 magithaka na timu ya Poland ngucanio cia gikundi kia D mbĩtĩka-inĩ iria irathie na mbere cia gĩtarũ kia Rũraya cia Euro. Ngucanio-inĩ iria irathakirwo muthenya wa ira ateteri a gikombe gĩkĩ Italy marandikithirie uhotani wa bao 2-1 magithaka na Albania ngucanio-inĩ ya gikundi kia B kĩrĩa gĩtongoretio nĩ Spain thutha wa kũhota Croatia na bao 3-0. Utuko wa umuthi bururi wa Ngeretha maracemania na Serbia mathaa 4 ngucanio iria gukorwo ikimemerekio 1-1 ni ceceni ya TV ya K24. It would mean a lot, you know. I love playing for my country. I love playing for England. Yeah, it means the world to me every time I step out onto the pitch wearing the shirt. So I think to win a major tournament with England would be, you know, one of the pinnacles of anyone's career. So yeah, that's the aim, you know. For me personally, obviously the trophies haven't quite happened yet, but you know.